Thutha wa gĩcunjĩ kĩa arutani arĩa makoragwo rungu rwa kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET gũkorwo gĩgĩtetia ũrĩa makoretwo magĩtongorio, ngumuthũrano ya nĩa megũkorwo makĩmatongoria thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ ĩtano nĩ yambĩrĩirie, arĩa maranyotera ũtongoria wa kĩama gĩkĩ makĩambĩka kambĩini ciao. Ĩndĩ ona mbere ya gũkinyĩtwo irebe-inĩ, arĩa maranyotera iturwa itiganĩte nĩ mokĩrĩire KUPPET nĩ kwaga kũrekereria marĩtwa ma arĩa makanyita itemi ithurano-inĩ icio, ũũ arĩ mũgarũ na katiba ya kĩama kĩu ĩrĩa yendekithĩtie rĩjĩsta ĩyo kũrekagĩrĩrio mweri ũmwe mbere ya gĩthurano. Niĩ ona niĩ ngĩ launch manifesto yakwa nĩ ndarĩhire nomination fee na ti mbeca nini ya 200,000, that is a lot of money, no ona ndirĩ ndĩracua atĩrĩrĩ ndĩ ballot-inĩ. Onokorwo tũtirĩ na register, nĩ tũrahoya arutani othe a union, thiĩ pay slip-inĩ yaku, rora mbeca iria ũrengagwo ithiaga kũ, kana ithiaga union kana ithiaga kũrĩ agency. Angĩkorwo ciaku irathoma union, we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka na pay slip ĩyo na kĩbandĩ nĩgetha ũikie kura yaku. Magĩteta hĩndĩ ya kũrugũrio kwa matanya ma mũrutani Ndegwa wa Kĩnyua ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa mwandĩki wa KUPPET kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, arutani aya maugĩte ihinda nĩ ikinyu mũrutani wa matukũ tũrĩ kũrũmbũiyo nĩ ũtongoria ũramũtambũra na kweherera mwĩkĩre wa maũndũ wa na hau kabere. Arutani aitũ nĩ marenda kuongerera gĩthomo thĩinĩ wa manifesto yakwa mũthenya ũmũthĩ ĩkapcĩte arutani nĩ marĩkoragwo na opportunities ciethetwo nĩ union cia scholarship, tondũ kwĩna scholarship nyingĩ and we even see them in the newspaper that, but does our branch communicate that to the teachers? Ũndũ ũmwe mwerũ tũrenda kũrehe in the union nĩ mwarimũ gũkorwo nwarĩrie union. Currently mwarimũ aragĩrio nĩ union, no union ndĩaragĩrio nĩ mwarimũ. Hamwe na mogarũrũku mangĩ marĩa thakame ĩno njerũ ĩrongoreirie gũkinyanĩria mũngano-inĩ ũcio nĩ hamwe na marĩhi maigananu ikĩro-inĩ iria marĩ na aruti arĩa angĩ a wĩra wa mũingĩ, kũroragwo kwa ũgima wa kĩmeciria wa arutani ũndũ ũmwe na gũkũra gwake kĩwĩra. To nginya mũndũ akue arĩ mũrutani, no ũkue wĩ kĩndũ kĩnenanene. Nĩkĩ? Nĩgetha ona mwana ũcio tũrathomithia tũkamwĩra atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra ũrutani, ũrutani no ũũtũmĩre ta ikinya rĩa kũhaica ngathĩ ĩyo ĩngĩ. Na twanona andũ arĩa mabenefitĩte na scholarship icio magĩthiĩ other fields and they perform very well like Dr. Fred Matiang'i. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩa Kanja Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.